Mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa waingĩrire bũrũri-inĩ nĩ wacenjirie maũndũ maingĩ makĩria ũrĩa andũ mamenyerete gũikara. Biacara nyingĩ igĩthiĩ thĩ, ona andũ aingĩ makĩbutwo mawĩra. Athuuri aingĩ nĩ mahutĩtio na njĩra nene tondũ wa mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩratũma maremwo nĩ gũkinyanĩria mabataro ma bamĩrĩ ciao. Waweru wa Njoroge arĩ mwarimũ no wĩra ũgĩthira tondũ wa mũrimũ ũyũ, na mũthia-inĩ orĩire njohi-inĩ cia ibango iria eciragia nĩ cingĩmũteithia ariganĩrwo nĩ mathĩna. Ngoragwo mũihũire nĩ gĩkeno na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria no ũkorwo wĩna mathĩna ma meciria. Thĩna rĩu ũiguaga rĩrĩa rĩu warĩũkwo mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu ningĩ wĩna hangover, ũrainaina ũguo ũraigua oro ũkĩenda kanuthu. Waweru no ũmwe wa gatagatĩ ga athuri aingĩ arĩa mahotomeirwo nĩ meciria tondũ wa mathĩna marĩa maumanĩte na mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona mĩciĩ ĩharagane. Nĩ tũiguaga nginya nguo ũgĩthekererwo nĩ arũme arĩa angĩ tondũ wathi mũciĩ ũĩ nĩ we ũkĩongo na mũtumia nĩ agwetereire. Rĩu rĩrĩa ũthiĩte mũciĩ ũtarĩ kĩndũ tũiguaga nginya gũconoka mũno. Mahinda-inĩ maya ma mũrimũ wa COVID-19, kũhotoma kwa meciria harĩ athuri nĩ thĩna ũrerĩkana wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, makĩria mũno tondũ wa ũrĩa mamũkĩrĩtwo mĩciĩ-inĩ yao rĩrĩa wĩra wathira. Akorwo nĩ ta mũtumia wenda understand kwĩna moritũ ũrahĩtũkĩra, ũgakoraga ũkiuma wĩra-inĩ handũ hocoke mũciĩ ũkore rĩngĩ kwĩna thayũ, ũkoraga kwĩna mathĩna maingĩ. Ndanjĩrĩria kũnyua njohi ici-rĩ, hau noho mũtumia athirire na bamĩrĩ rĩu ĩkĩharagana makĩria. Ũgakora mwana waku nĩ athire na nguo ndarũku, ũgarigagwo rĩu wamĩtwara harĩa weragwo atĩ ningĩ nĩ ũthĩnire na ti kwenda gwaku, nĩ ũrĩa COVID ĩkũreheire thĩna. Na amwe atumia ao nginya nĩ ega mũno, reke ngwĩre, ona matinegenaga atĩ nĩo mararuta mbeca, nĩo mareka atĩ, no tondũ we mũthuri nĩ waingĩririe hakiri-inĩ ciaku atĩ nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũruta, nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtongoria mũciĩ wakwa, ũkambĩrĩria kwĩmena. Rĩrĩa mũthuri ekũnyihia mĩario, akaga toro, akagonderera na agakorwo na marakara maingĩ, ona akorwo nĩ aranyua njohi mũno, nĩ maũndũ mamwe magĩrĩirwo nĩ gũkuonia arĩ na thĩna. Mũndũrũme utĩta mũndũ mũka, menya mũndũ mũka nĩ ũkwĩra ndĩna gathĩna fulani, no mũndũrũme agĩakwĩra atĩ na thĩna fulani mũkinyagu wa thĩna nĩ mũgũthianga mũno. Turagwo nĩ mũtwe na ndathiĩ thibitarĩ haha ũguo-rĩ, athima makanjĩra nĩ pressure. No ndĩmũrore ndĩmwĩre, Macharia, ngũrorete na wendo mũingĩ mũno. Niĩ-rĩ no nyende ũnjĩre ta mũndũ waku wa hakuhĩ mũno nĩ atĩ ũngĩenda njĩke nĩgetha hote kũnyihanyihia ũritũ waku wa meciria. Mũtugo wa athuri nĩ gwĩthuthurĩria maũndũ na kwĩyethera kĩhonia, no kĩronda kĩrĩa arĩ nakĩo ngoro-inĩ gĩgathio na mbere na kũraraka. Na macũngĩrĩrio, kona mũndũ ũcio nĩ athire ũguo, nĩ agĩire na ma stress gwake mũciĩ, nĩ athire ũguo, nĩ agĩa nginya depression, mũtumia nĩ orire ũguo, nĩ mahĩtanire kĩ mũciĩ, gũgacũngĩrĩra haro, kana rĩmwe ũkona mũndũ ũcio nĩ athi nĩ aruta muoyo. Ngĩona rĩu handũ ha gwĩcommit suicide-rĩ, nĩ tikaba ndĩkĩnyuĩrĩre ũguo harĩa ndona ngamĩnyuĩrĩra wega nĩgetha gĩgakinya ũguo andĩke hurũke. In fact, o ũrĩa arathi ecirĩtie kwĩruta muoyo, noguo agĩaga na njĩra na ũmĩrĩru wa gwĩka ũndũ ũcio, tondũ aiguaga wega, athiĩ aiguĩte kũhurũka. Kũringana na ataaramu ũgima wa meciria, mũtugo ũyũ umanaga na wĩtĩkio wa andũ, no tambagio kũrĩ mwana wa kahĩĩ kuma arĩ o mũnini, wa gũkorwo mũthuri ndabataire kũrĩra kana kũheana mathĩna make. Maithori ma mũthuri matiumaga maingĩ, no nĩwonaga mauma nĩ mauma kũraihu mũno. Koguo athuri ti ũru rĩrĩa waigua kũrĩra. Ũngĩaga kũrĩra na maithori, rĩra na mĩario, tondũ rĩrĩa wathi wĩra mũndũ ũngĩ ũrehoka, ũmenye nĩ wahona. Kũhotoma kwa meciria nĩ ũndũ ũngĩrigitwo na njĩra itiganĩte, iria nĩ hamwe na kwĩtĩkĩra ũrĩ na thĩna, kwaga gũikara handũ hamwe rĩrĩa ũrĩ na meciria maingĩ, ona gwetha ũteithio rĩrĩa wona ta maũndũ matarahorera meciria-inĩ maku. Kũhinga tu maitho hani, ũkwamba weherera maũndũ marĩa matarĩ mega me haha, ũcoke ũhũthĩre mĩhũmũ yaku, kũhuhia wega na maniũrũ, na ũkaruta na kanua. Kuma hau ũngĩigua maũndũ nĩ mahiũhire mũno, umagara o hanini. Ũkiumagara rĩrĩa ũrakinya rĩmwe merĩ, rĩmwe merĩ, no ũrahuhia tondũ mĩhũmũ ĩyo nĩyo ĩrakũhe hinya na tombo waku no ũrathiĩ ũgacĩrĩte.
Arĩ muthenya wa athuri bũrũri-inĩ, o mũndũ arahinyĩrĩrio arĩ na itemi rĩa gũtigĩrĩra mũthuri marigainie ona kana ũrĩ gwaku nyũmba arĩ na thayũ wa meciria na nĩ mwateithania kumana na moritũ marĩa marĩ kuo. Tarĩu rũciũ nĩ Father's Days. Rũciũ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtwara atumia aitũ gũkena nĩgetha makamenya nĩ ithuĩ athuri mũciĩ. We wĩ ta mũthuri wĩtĩkie ndũgatiga gũtuĩka mũthuri. Ũgũtũra wĩ kĩongo kĩa mũciĩ waku na nĩ wega ũmenye no wĩre ni haha nĩ nguma. Na we ĩra ũguo no ũkandirikana wonaga nĩ wona gacĩra. Na kau nĩko ngwenda athuri mamenye gacĩra keho na wĩnako. Ũgima mwega wa meciria ma mũndũrũme nĩ kĩndũ gĩa bata nĩ tondũ ona mĩciĩ nĩ kwĩrũgamia na nĩkĩo marahinyĩrĩrio magatiga kũigĩra mathĩna meciria-inĩ mao na makeyaria rĩrĩa maigua nĩ mahatĩrĩirio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.